Mwenyezi Mungu, pokea shukrani zetu. Funga macho tuombe. Asije akanena yale ambayo ni mabaya. Na ikiwa inaenda mbio ya juu, kitu kidogo tu ndaiguire hindenge andu makirira mundu okire akingirira uiki wene na niwe kanitha yugite no gikuke gitigithania andu uiki wa Jubilee uko kiingirirwo na mutimia akiingatwo na akiinuka na agitikira ciana ingi waingatwo tugitikira tukiinuka mucii mutimia ore okire na akiingira nyumba na niamenyaga ina mutimia mwene ri riu ararira ati muthuri uyu ni arahikia atumia angi rwa gwicutha rutire ruo rwa gwicutha rutire wagiake ruo na ndungirira ni ngima ina mutu na ne warugire ngima iriku akorwo muthuri ni ahikanirie wa mbere ri no gitikira ukore mutimia wa keri ri reke wa gatatu na wa kana na wa gatano maingire nyumba iriku tiga kurira ithu tugukwirorera wega ithu twegekeirwo githaka thithio githira hatire maroro tonetio na no tumiriirio na ithwe kogo ithu turi andu agukumirwo na ikora ebure tunyitane tuyorie rucio rwitu rwakorwo ririku